Thank you. Jitago Daudi wa Chris. Na haha de kwa Esther Githithi. Na tuoka muthenya wa umuthi ni tondu wa uria andu marorania nigetha muthenya wa umuthi tumenye uma na uria kurathire muthenya wa ira undu wigi Esther na de kwake mucii na twina muthuri wake twina mamu wao na twina baba wa muthuri wake na arata na brothers yake no ni turenda o ene kuma kanoini kao nigetha nganja ithire ni turenda tumenye uria wothe guthiete na mbere ginya haha tukinyete tondu andu ni marauga Esther ndarare murwaru andu makauga makoro ni gikuo kia Esther Gafra nigetha ithuothe tunyituni ne nganja nikio tuoka haha na tuona wega nigetha muthuri wake we mwene akoro akiaria undu wigi Esther na mamu wao ona baba ona brothers yake tondu mario haha o mundu kiugo kimwe kimwe na makiria muthuri wake ugwitwa Kamau ni muini twendete onake na ni akarakarita na Esther wega nikio turoya kamweke gaka thank you ithwe nikio twauga ta family ni tukwenda kuga na twire macabeki maria ma Esther nigetha makoro matari na nganja ringi gwenda muthuri wake akorwa gitwariria nigetha twire uri akuragithire kuma kiambiriria kiohoro karibu sana mundu gwitwa Kamau thank you very much wabere kumugeithia ngumugeithia na ngeithi njega cia wendo wa mwathani juga ithe itwa murathime na mweke maundu mega no jage ciugo nyingi cia kwaria no ni ati undu uria kuri mundu gwitwo Samueli oigire ati yes Samueli oigire ati ithe witu we mwene niwe uraganaga na no tumaga guturwo muoyo Sulaimani nake akiuga ati o mundu o mundu kuri undu uria murutaga guku muhuro wa riua guo gutire mundu umaga thino na undu wa gitumi giake na mahinda maria Esther make marakinyire maguthi hatari nganja ni arathire o uria guthiagwo na arakigera njira iria igeragwo ni andu othe no ni ati Esther ndanarwara andu ari iria ingikorwo inene tondu Esther no ta wiki imwe kana wiki imwe na nuthu akoretwo uguo akigio ni mwiri na tikugio ati kuri aku kunene no uria mundu akoragwo akaigwo muthi akaigwa rucio akaigwo muthi na ona ira ruci ni arokirite oro wega na areka maundu make maria mutumie kaga ruciini na mahinda matha inyanya uguo arakorwo ni kiundu kiramukorereire na ni arakoretwo akiri murore uguo arakikoretwo ari ndawaini no kiundu kiu kirakorwo ni kiramunyita na njira nene na kiramutoria uguo Esther ndanarora andu ari iyo ingirwo ati andu ari nene na nikio andu aingi mararigwo ni kikurathire tondu andu matinamenya ndwari ya Esther ugo drakinyete ndwari ya gutangathwo ati yume na nja ati nigetha ndu othe makorwo ringi ni mekumemenya irari ndwari ya hwaini ugathi thibitari ugathi ukanywa ndawa ugathi uguo ugo irari ndwari tarakiri nene na tuthiru tungikiuga tugo tukiugire ati ithe witu niwe mwene maundu mothe na murathimwo muno ni ithe witu na mwike maundu mega baba itu uria wonaga hithoini aromuona shalom shalom thank you thayo thank you ucietagwo Kamau na noe muthuri wa Esther na tondu ni umiririo na ithio macabeki ni ngukenda tukiumiririe na ngwiciria no aigua ndwari yake uri irari ndu twina mamu wa Esther nake ni ngwenda tu auge kiugo kimwe kuringana na uria agukiete ithio ni ngai ndamugeithia na ngeithi cia ngai witu nie na ni undu uria ingiuga ndingiario maundu manene ma Esther tondu ni twari nake aramithi ngamithi twari nake na agiuka gwitu magiuka na muthuri wake na tukiaria nake na magicoka makiumagara na magithie ruiru na gicoka akihurira thimu ona Friday ni ahurire thimu ona Saturday ni ahurire thimu uguo muthenya tutanaria na siku noira noira tu tutanaria nake uguo ri ndina wira ati siku ndarwarite muno ararwarire ndu ari ihinda inini no riu ri tondu ngai ni uheanaga na niwe uoyaga nie ndire no ndu ingiuga no njerire ngai wi mwega na wi mwagiriru na ngai witwa murathime ni undu wa kwitikambu thank you ucio ni mamu wa Esther na twina baba wa muthuri wa Esther nake haha onake ni njui ndangiaga tu kiugo kimwe angiuga na tugie na si brother yake umwe ke baba witu muriaga inyuothe etagwo James Ngara Kamau ni mwana wakwa uria mukuru na ciana ingi nyingi
na Esther ni ndi moyo kahinda kada makoro to menake no ndo ari yake ndinako nda mi nda mikorera na ndinamigua yuto nyita riboti wa yutuku na riu tondu maundu mothe ni ma ngai na utika to gwitikira na ngai atuhe hinya wa kumbiriria na maundu mothe tumige mbere ya ngai na mutarata wothe utuhoe ngai utuike wa kuhinga na maudumana na irathimo ciothe cikinya ciana icio ciothe ciake na ture na maindo ha ngai maindo-ini mothe ũguo tu thengio nä tå rä na brother ya Esther å rä a maciaranä irwo hamwe na onake no wega atwä re kiugo kä mwe ya må rä ga njä tagwo Isaiah Kimani nä niä brother ya Esther ndirä na maingä makuga no kuga ngai akorwo na sister yakwa na kä rä a happen nä maå ndå ma ngai na gå tirä kä ndå tå ngä kiuga thank you thank you wega no kwä yå mä rä ria tondå hatikä rä å ndå å ngä renda må tumia å nake arie ndagä ka ä mwe tondå nä mami witå onake na nä hakuhä må no na bamä rä ä ro mwathani agoco njätagwo enda njoki na nä nyina wa Esther gå kå nä kw Esther å kire na Esther nä tå ramwendete må no tondå ararä må tumia må horeri må tumia wendete andå no å rä a kå rathire nä tå ramakire tondå tå tirakoretwo twaigua andå arä ä yo yake no nä twagwä tä kä ra å guo ngai arekire ngai ndahä tanagia å ndå arekire å rä a kwagä rä ire tå kuga ahurå ke thayå thengi å kaira tå cokete he må ndå å gwä two Kamau arä we må thuri wa må ndå å gwä two Esther tå rä ona ini me gå kå na no nyende onao marie ciugo igä rä tondå nä arata Esther twä na må ndå å gwä two Simo K twä na må ndå å gwä two Peresu me haha na no nyende tu må ndå agwete o kiugo kä mwe tu Peresu tondå nä njå yå rarä må rata wa må ndå å gwä two Esther na ona mamwä haha mamu taugaga kiugo kaira må ndå å gwä two å rä oke ä mwathani agoco nä tagwo hana njoki na Esther nä mwana witå na rä rä a å kire gå kwambire kå rehwo gwitå må ciä nä mwana tå rendete må no no tå tiraiguä te kå rwara gwake ona må thuri å cio å rahå rä ire thimå ndäambä te kå mä tinia no tå wagä coka tå rakä aranä ria na nä kä o muona tå cereirwo å guo tondå tå tinahota gå koma tondå kå rä å ndå å hapenaga må kaga gwä tä kia no tå tirä å ndå tå kuga ngai ä kä te kwenda gwake na ahurå ke thayå mwathani amå rathime thengio thengio nke tå gä na må ndå å ngä å kuga kiugo kä mwe haha å yå nä må ini maratindaga na Esther na nä kä o agä å kire niä na nä njitagwo Mpesa rathimo-inä ngai thengio ararä må rata wake wa hakuhä njå ä no aremwo nä gå kä å mä rä ria no wega no gå kä å mä rä ria tondå å guo nä guo ngai atuä te hena må thuri å ngä haha nake marathomaga nake kanitha na no må ini no nake no å ge kiugo kä mwe thengio må no nä tondå wa kanya gaka mbere nä kä ha kä nene gä tå korete ta ini na njarä ria aini othe makä rä a aini a mecia ona aini aya angä akurino nä atä nä horo wa kä ha na o mecia witå gå tirä å ndå atoä kä rä a ingä hoya nä tå gä na horo wa kå manä rä ria na tå gä na horo wa kå nyitä rä ra bamä rä o kå rä a guothe å rä wä må ini bamä rä ä no nä ä rä twetereire nä getha tå mä nä getha tå mä nyitä rä re na nä getha tå tirithokanie nao nginya harä a tå gå kinya ngai witå må rathime må no thengio aini nä wega maumä rä rie tondå å guo nä guo gå kä rä hena må thuri å ngä haha onake no må ini na ndä mwä ye må rata wa Kamau må no kwä ragwo njä ra ya må ndå å mwe ä thiagä rwo gå tuka koguo nake ndangä kä aga kiugo kä mwangä kiuga nä ngå må geithia na gä thi cio andå wa mwathani må rä ega na nä ndä mwega ngoro yakorwo nä njega na ä na thayå na ndikirä na å ru ndä må ini na thä iniä wa kanitha å rä a Esther na må thuri wake mathomaga ona niä nokuo ngoragwo koguo tå koragwo tå gä tungata hamwe koguo nä arata makoretwo me hamwe na ithuä tå thomaga må thenya wa juma na kå rä sabath ya ä no ä rarä ho nä getha aroke kå hurå kaira arä o mwega na ndarä na å ru onakorwo ndarä na hinya å rä a wä ragwo ndarä na å ru ona no atwamå heire rwä mbo
na akeina na ngoro yake ni aikarite kenanire na andu othe aria tuthomaga na hamwe nake na ona tugicoka kuigua ripoti ati ningi ni arahurukirio ndu cio ni ura tugiteire hinya ona gutweka ithe witu ndakiagite maundu agikorwa tumanite koguo tutire na uru ni turamenya njira ya Esther ni irathondeketwo wega na ni tuyi ona ithe twatorio thingu tondu arari mwiritu akana mutumia wendete ngai ona ithe no tukonana nake ithe itwa murathime amen thank you ucio no arari mutungatiri wake kuria aragithomaga na ni wega twina muini ungi ugwitwo Simon K Asaimo kei onake arari umwe murata wa Esther wa hakuhi muno na ukaha Asaimo kei nigetha ukigwete o kiugo kimwe nigetha ukire aini uri agukiri murega inyothe inyi muratu irorera ninjitago Asaimo kei na nidikinyirio na nigo kwa Esther na nie ndirari mundu wa mbere kumaka muno actually Daudi ndirakuhurire thimu muthenya wa hwai to ndira makire muno to nie ndiriguite ndwari ya Esther na dagi confirm uhoro ucio ona ndira post ndira bia kuhurirwo thimu otoguo urahuragirwo na nikyo ndekinya guku muthenya wa umuthi niguo tukigwe from family muthuri wake na mamu wao na nitwakigwa uhoro ucio ni ama riu undu uria ngumuria nimwitikire uguo guthiete na to take heart tondu maundu mothe magikika na gitumi nima na ngai arekire undu ucio na gitumi mandiko matwiraga gutiri undu umaga ngai thutha ugo ndu ucio wikikite ngai ni auwi na ithuothe twiragwa atiriri heru mburugaga atiriri njira ya muoyo ni mutharaba ugo na ithuwe njira iyo niyo turorete na ngwiciria ni tuguthi na mbere ku update andu tukimeraga uria kurathii na mbere uhoro wigie micemanio na ki maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kuma update ngai wa muoyo murathime na mwitikire tunyitirire family ino na ihinda riri mena ihinda iritu ngai amurathime muno thank you gwenda ngucoka uka uria ena muini ungi wi haha onake ni okiarie ndagika imwe ni okiarie ndagika imwe ihenya murega ndiri na ciugo nyingi cia kuga ni njuzitwo ni gikugia Githithi no ndi na witikio na ma ati ona rurimi rwake rwatiga kuinira ngai guku thi no rukamuinira matu-ini tondu ni arakuire na njira ya utheri na ni ndetikia ngai ndahithaga njira ya mundu wake ni akamwarira njira ni twaigua mathi ni onete ni onirio njira ya Esteri no nake ni areharirie ni uri ngihoya ni tuikare twitikitio na ithu twitheretie ngoro citu gukira na gukinyanirio ni kiama na tuhoere family na tumanyitirire ona ini twirutire ithuothe tutuike akunyitirira umwe witu ndiri na cigo nyingi cia kwaria thank you acio ni aini aria marari arata a Esther ni na ni tondu gweciria tugukinyi uhoro uyu hau Esther ni arari murata wakwa muno na nikio ngina ndiroire kamweke gaka kariria ndiramenyiri uhoro ucio niguo kuri ni anangaira twanaria maundu maingi muno na nikio ndiroire kamweke ga gukorwo ni ndirari wa mbere gupost itegwitigira kuringana na uria turaumiranitie ngoro nake google Esther huruke uhoro no nake hurukaga uhoro Esther ni atiga ciana na ciana icio astiga na muthuri wake thaici muthuri wake no aremwo kwigarura no aremwo gwika undu na ti ati muturire wa ciana ni ugukinya muico no ugufatara guthie na mbere ni ngwenda njoe kamweke gaka mundu ugwitwo Kamau arwe muthuri wa Esther umiririe etikire gutuhe namba yake ya thimu tutikuhuthira ya mundu ungi kana page ya ukana u tukuhuthira namba yake we mwenyewe na mbere ungituma mbeca ho no kwamukira na mbere ungenda kumenya makiria tondu tutinaria maundu mothe no aigua ngina mathi ni arauga ni aronetie ugiku kya Esther tutinaria maundu maingi kanitha ni mauga ni mariirio horo ucio tutikwaria maundu maingi Esther we mwene ni areharirie na arauga ni egwika igongona riake ria muico na ni mundu ugwitwo Simon K ni auga ni tukumwira uria gugukorwo gugithie na nima ni tukumwira tondu tungiaga gwika uguo mundu ugwitwo Esther araugite na arerite muthuri wake ithuĩ tungikorwo turiehia na tondu ithuĩ ni ithuĩ tuyu uhoro uyu ri ithuĩ no ithuĩ tugubanga ni tureciria ta tugucamania haria Bruce Spring muthenya umwe uria tukuga ni uriku
muthuri wake na family moke hau na kanitha na ithwe aini ithuothe tukoro twi hau muthenya uria ugubangwo tondu gikuo kirakirekeira umuthi niguo tukona mibango kuma hwaini kwoguo mitandao ini itu ni tugukiugura guguthie gwendaga mundu gwitwo Kamau aheane namba yake ya thimu ni undu wote ithio uri ungiteithania ungiteithia family ino ni undu wa mathiko maya na ni undu wa ciana iria ciatigwo tondu no twage gwikirira muno mathiko I no ciana cia gitigwo na naiga batara guthie cukuru ni iga batara gwika maundu maria mekaga Esther na ciana cigana Esther na ciana cigana Esther ena ciana ithathatu ciana icio ithathatu ciatigwo mokoine ma muthuri wake kuguo na ithwi ta macambiki ma Esther ni turabatara kunyita itemi tumateithie na njirera yothe tungihota ciringi yaku tutikomeira eigana rimwe e magana matano e ngiri ikumi okiria giothe uguteithiriria nigetha family ino ikare wega ngai ni egukorwo nake akingirira muturire waku akurathime na nikio ndirenda kuya kamweke gaka tutigake arie muno nigetha mundu ugwitwo Kamau utuhe namba yaku ya thimu no twire uri ungioneka oneheria ngina thimu page ciaku wina cio cia Facebook ciako utuhe nigetha mundu wothe ungikorwa agigufatara tondu nae wi muini nigetha mundu agufatare na kuone thank you utuhe thank you very much namba yako ya thimu 0720 458280 kejokere yo ringi 0720 458280 iyo namba niyo yakwa na igitua guthoma ithomaga William Kamau Wangui wathi Facebook jitagwo Kamau Ebeneza wathi YouTube jitagwo Kamau Ebeneza uguo maritwa makwa ni macio Facebook na YouTube mesia murathime na mweke maundu mega thank you very much thank you ucio niwe muthuri wa Esther na heana namba yake ya thimu kugu uteithio wothe ungienda guteithia family ya mundu gwitwo Githithi ukuhitukira thuru thimu yake tondu uguo niguo macirite ta family nigetha maundu mothe makoro me mega na touga nitukumumithia mibango o uria iguthie na mbere na gukorwo ngwiciria ngurikiria uhoro ucio hau tutigirire nitwanyitirira family ino umuthi ni family ya mundu gwitwo Githithi no rucio no okorwo ni family yaku angikorwo we ni ukenda kunyitirirwo riri ugakorwo ugibatara wina gathina nyitirira family ino ihinda riri na kiri urutaga ni kihingagiriria thina uke gwaku urute guku ugikirathagira kihingiririe thina guka gwaku ngai wa muya murathime ni tumwendete macambiki maitu na ngai amutungie munyaka wa Jerusalem amen.